Ciumia igĩrĩ ciũkĩte tarĩki 29 mweri ũyũ nĩrĩo makĩria ma arutwo mirioni 1 a kĩrathi gĩa kanana makambĩrĩria kĩgeranio gĩa KCPE, kĩgeranio kĩrĩa gĩgatiriha mĩaka 8 ya gĩthomo kĩa mũthingi. Examination materials to be issued only to center managers or on every morning of the examination. Na kũrũmĩrĩra ciĩko cia ũici wa igeranio iria cigũmagĩra icigo imwe o mwaka, ministry ya gĩthomo na ĩrĩa ya ũgitĩri cirarutithania wĩra hamwe kũgeria kũhinga mĩanya yothe ĩrĩa arutwo kana arutani ao mangĩkungĩria wara. It is not impossible to deliver a credible exam. We have proved that before and we know we can do it. We will not make excuses. Let's just go forth and do the work we have been asked to do, period. Arutwo 699,746 nĩo magaikarĩra kĩgeranio gĩa KCSE kĩrĩa gĩbangĩirwo kwambĩrĩria tarĩki 4 mweri ũkĩte wa 11. So who the hell are you to think that you can steal an exam for him? And this is what happened last year. And please, I'm saying this with all the honesty in my heart that let the politicians keep off and let the teachers also just allow their children to do the exams. And if you catch any of them, don't be afraid. Ikinya rĩa mbere rĩrĩa ministry ya gĩthomo ĩkinyũkĩtie nĩ gũtigĩrĩra atĩ thito ciothe iria igeranio cigĩtwo nĩ ngitĩre, kĩbarũa kĩrĩa kĩhetwo makomishona a kaunti rungu rwa ministry ya ũgitĩri. My PS, Dr. Kibicho, will be on duty throughout the examination period. We will be available and we are on duty 24/7. We have no problem. I have no problem going to Kambiamoto at 3 a.m. in the morning. I have no problem going to Taita Taveta at 2 a.m. I have no problem. We still have a few crooks. Nancy is not aware, but we are listening to them in the back room. Are we together? Even in vernacular. And we know the epicenters of the areas where they want to cheat. Maratathi ma igeranio makambĩrĩria gũtwarwo ceceni-inĩ itiganĩte wena kiumia gĩkĩ, gũkũ mũkana mũhiũ ũkĩrutĩrwo arũgamĩrĩri a igeranio arĩa maya gũkorwo maumbĩkĩte njama ya kũnyitanĩra na arutwo kũiya igeranio. If you are stupid, shauri yako, because there is no exam that will be seen except on the morning that that exam is supposed to be seen. And we know all the tricks that they have been employing. Arutani anene 28,000 nĩ mathomithĩtio nĩ commission ya kwandĩka arutani nĩguo makarũgamĩrĩra ceceni cia igeranio, nao arutani 173,000 makĩrĩgĩrĩrwo gũkarũgamĩrĩra igeranio icio. Ihinda rĩothe rĩrĩa igeranio cigakorwo igĩthiĩ na mbere, gũtirĩ abitha ona ũmwe wa ũgitĩri ũgakorwo rũtha. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariũki.